Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ yaku rwĩta rũgambi, ũkũhihinya star 860 star 280 hash, na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na ũmũthĩ ndĩrenda tũrore maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ, na twĩna mũtaarani ũgwĩtwo Joseph Kinyanjui. Joseph Kinyanjui, thaa ici nĩ njũĩ no wende kũmenya arathomera o maũndũ maya ma counseling na maũndũ manene mũno, nĩ hĩndĩ areka PhD yake, koguo nĩ mũndũ ndĩramenya atĩ ngĩmwĩta haha ona ũhoro wa gũkorwo maũndũ marĩa akinyanĩirie ma gĩthomo nĩ athiĩte wega. Kũhana atĩa, Pastor Joseph Kinyanjui? Good morning. Good morning, Mr. Njoroge. Nĩ ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa kĩ? Yes. The things that no one told us about marriage. Yes. Tũtanaingĩra kĩhiko rĩ, he maũndũ tũtakoragwo tũĩ. Tũmenyaga rĩrĩa twaingĩra kũu. Na rĩu twaingĩra kũu rĩ, twagĩrĩire kũ navigate those difficult terrains na njĩra ĩhana atĩa? No reke nyambe ngũgeithie o rĩngĩ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, Mr. Njoroge. Karibu sana kũmarĩa twĩrĩgaine. Asante. Na congratulations nĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthoma. Thank you so Gĩthomo much. nĩ njũĩ nĩ kĩega. Gĩthomo nĩ kĩega. Na congratulations. Nĩ ndĩronire onawe nĩ ũra graduate na master's degree. Na rĩu gĩthomo gĩũkaga gũtũteithia kuona mũtũrĩre na njĩra ĩrĩa hũthahũthũ. Ũguo rĩu arĩa mathomete matũhũthagĩria gũgĩtaũka tũmaũndũ. Nĩguo, nĩguo. Yes. Rĩu rĩ, he, nĩ tũkoretwo tũkĩũrio ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa mĩciĩ. Na ona nĩ ngwĩta mwĩroreri witũ, namba itũ ya SMS ĩ haha, 22488. Na ũgakĩigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa me kĩhiko-inĩ rĩ, marona kĩhiko kĩa ng'ania gĩ kĩega kana gĩ kĩũru. No tondũ o matirĩ kuo. Kana kwĩ mathiĩte kuo na makauma. Na Kamau tũkĩaria njĩrire atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahũraga mũbira rĩ, nĩo moĩ mũbira nĩ mũritũ. No eroreri moĩ mũbira nĩ mũhũthũ mũno. Atĩ kĩhiko kĩhana ta ũrĩa mũndũ athiaga akona kũrĩa gũkoragwo kwandĩkĩtwo kwa gents na ladies. Mũndũ ũrĩa wĩkuo akĩrĩkia arenda kuma, no ũrĩa mũhĩke rĩ, oragia ũrĩa riuma rĩaingĩre. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Yes, yes. No nĩ kũrĩ reality. Twaragia ũhoro wa the ideal. Ũrĩa kũbatiĩ gũkorwo na the reality. No rĩu ideal ĩteithagia reality na rĩrĩ. Gũkorwo atĩ reality no ĩkinyũkie makinya towards the ideal. Ũguo ideal nĩ mbica ĩrĩa complete, ĩrĩa tũngiuga atĩ kĩhiko kĩrĩa mũndũ wothe angĩkora gĩcurĩtio nduka agũre. Kana angĩkora gĩkĩhunjio ahonoke. Kana angĩkora gĩgĩthondekanwo, arute nguo ihenya amundwo. Cindano ĩyo. Nĩguo, nĩguo. Kĩu kĩhiko nĩkĩo ideal. No nĩ harĩ reality. Na reality rĩ, nĩ ũrĩa o mũndũ o mũndũ aragerera. Tondũ ihiko ti the same. Kũrĩ mũndũ wahikĩire mũndũ umanĩte na kũndũ kĩhiko kĩvariũĩtwo. Ũguo akũrire akĩonaga baba wao agĩtĩa nyina, kana mamu wao agĩtĩa ithe. No nĩ kũrĩ ũngĩ nake. Oimire kũndũ atĩ kinya ona arerirwo nĩ single mother, tondũ he mbara yoimĩrire, makĩingatwo, gũkĩrwo gũtiarĩ na gĩtĩo. Na nĩũĩ nake nĩ arenda kũhikania. Ũguo mbica ĩrĩa enayo rĩ, no ũrĩa nake umĩte thĩinĩ wa a perfect organization ya kĩhiko rĩ, nĩ citiganĩte. No nĩ harĩ ideal ĩrĩa aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩenda gũkahũra mũtumia wakwa ta ũrĩa baba ahũraga mami. Nake ũyũ ũngĩ akoiga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩenda mũtumia ũkũndora tũikarage wega ta ũrĩa baba na mami maikaraga. Rĩu rĩ, ta rĩu mũndũ, mũirĩtu ũrĩa ũreretwo kũndũ gũtarĩ na ithe rĩ, nĩ harĩ tofauti na ũrĩa kahandũ mũthuri angĩkorwo gwake kũrĩa akũrĩire ndarĩ ona situation kũndũ kwĩna mũthuri. Nĩ harĩ difference? Nene mũno. In fact, a general principle nĩ atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkerirĩria kĩndũ ũtarĩ wona. Ona ũmũthĩ ũyũ ta rĩu ingĩkũria ngari ĩrĩa ũrenda. Na ndĩmĩũĩ ona hĩndĩ wa mĩgweta nĩ yoka mũtwe. That's it. No nĩ ĩrĩa ũrĩ wona. Gũtirĩ ngari ũrerirĩria atĩ ya magũrũ matandatũ personal, tondũ ndũrĩ wona. Mũndũ wothe eriragĩria kĩrĩa anona. Na kĩu anona rĩ, nĩkĩo a modify kana aka improve gĩkagĩra. Angĩkorwo mũirĩtu ũyũ ndarĩ ona mũthuri thĩinĩ wa nyũmba kwao, nĩ kũigua iguaga kana gwĩcirĩria, wona ahika gũgakorwo na a lot of guessworks, tondũ ndarĩ ũndũ onete wa mũthuri gũka late kana mũthuri kũgũthũka Kana muthuri ku encourage mutumia wina thina kana wina kieha. Uguo ariukaga kubahatisha ariu arirumaga kuma kuri ideal iria thomete na arata ake aria manamwariria uria ciragiria, no ndari akorwo e very close nigetha examine kana erwo maundu. Nĩ mamu wa mundu ni eraga mundu maundu tutonaga, tondu maundu ma bedroom tutionaga. Ni kuri mutumia ungiuma hau bedroom akera mwari atiriri, na wimenyagirire mami, tondu arume ni mari maundu, ni mari muturire uyu na uyu ungi, nĩ nĩ amutara, no uyu ndari atarwo. Haya, inake mwanake uria ureretwo ni nyina hatari ithe, ureretwo ni nyina hatari ithe, ndari ona muthuri ekaga atia kana agire gukorwo ahana atia. Onake ucio ri ari ona the same challenge, ndari ona muthuri akiariria nyina eta mutumia wake, ni uru ni nyina, uru ni nyina, no ru muthuri akidiri na mutumia ake ni it's a different ball game altogether. Yes, yes, tondu ta riu ni ona heri mwe dana inuka mucii, tugaikara metha-ini, heri mwe tuoririo atiriri ni kairitu gakwa, are you guys happy? Ngimuria, bona mami, you are not talking. No, ni observation. Ni arora tondu ni atui hindi iyo ingi uguo ari na ni expectaga tukorwo tukiaria tondu ni twaragia, no ni atukora. Uyu mwanake ri ndari akora nyina mena ithe, tondu ndari na ithe. Uguo kiri oi ri oi o nyina o nyina o nyina. Riu riria akahikania ri akaria atia na ndoi uria muthuri aragia, akebehave atia na ndari etwo ni ithe na hau nja tondu ndari ithe, akerwo ona twanegenania ri maundu maya ni mamuturire, uguo we ndukagiage na thina, andu ni mathiaga magakuruhana. Kiuria kingi, yes, ni urona hi ta kihiko kia under threat ni undu wa taru station cia gukorwo atiriri kuma kuri andu maimite magoka guthi kwa ndoa. Yes, taru ndako mwanake aimite kundu gutari kwahikanio, kana areretwo gwi single parent, nake mwiritu areretwo kuma gwi single parent, na ringi ni magi succeed na magi success na magituika successful. Andu acio no marege gukahikania tuge ni they are following their heart kana ni tondu matiangaidirwo. Ni makahikania tondu naturally mundu wothe normally mwiri wake ni udesireaga gukorwo ena the opposite sex ahikanie, na ni undu ona wa muturire uria marona guku njari, ni marona ndina family, makona Mr. Njoroge na family, ona moimite o family-ini, uguo mena meririria naturally mundu wothe ni areririria, but chances of their marriage not surviving are there, tondu matire na principles, matire na undu uramera atiriri kihiko kithiaga ũũ, ũguo marĩtonyaga makari matiarutirwo atĩ kĩhiko ti wardrobe. Ndwĩta nguo ta ĩno ĩngĩitĩkĩrwo nĩ kĩndũ nĩ ngũcenjia njĩkĩre ĩngĩ. No kĩhiko rĩ ndũngĩikara ũkĩdropaga mũtumia ũkĩoyaga ũngĩ, ũkĩdropaga mũtumia ũkĩoyaga ũrĩa ũngĩ, ĩrakũrĩa time, ĩgakũrĩa kinya emotionally, na thutha wa ũhoro ona no ũkore atĩ ndũnagĩa na hinya wa gũgatũma kĩndũ kĩmachue ciana ciaku, ndũgacikinyia harĩa wendaga cikinye, kana ona ũkenere relationship. Tondu andu mareyũria, andu ndĩrona ciũria cikĩanjia gũka, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ciũria. Thiĩ na mbere na gũtũma kĩũria gĩaku 22488. Ndĩrauria atĩrĩrĩ, bwana Joseph Kinyanjui, kaigĩte Joseph Kinyanjui, mũciĩ rĩ karĩ wa gũteca andũ, tondu andũ aingĩ wathikĩrĩria ũrĩa marakwandĩkĩra message marakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ gwakwa ndiaragĩrio, niĩ gwakwa ndirugagĩrwo, niĩ mũthuri wakwa ekaga. Kaĩ maũndũ maya andũ kwĩragwo wendo kũringana na wendo nĩguo wagĩrĩire gũtũria kĩhiko rĩ, kaĩ wendo ũtũmaga karĩ ũnyamarania na njĩra nguhĩ? Are we supposed to suffer just because we are in marriage? Ũhoro wa kĩhiko rĩ, ona ũngĩrora harĩa kĩoimire rĩ, tũcoke thĩinĩ hihi wa Bibilia kidogo, harĩa kĩhiko kĩoimire nĩ kĩhiko kĩoimire tari unyamarania, tari sacrifice, tondu ona maandĩko matwĩraga atĩ ũrĩa Ngai ombire mũndũ atĩ ambire gũkomia mũndũrũme, akĩmwĩka operation ya mbere, akĩmũruta rũbaru, ndimenyaga nĩ rwa mwena ũrĩkũ, na kumana na flesh ĩyo rĩ, akĩũmba mũtumia, akĩmanyitithania. Ũguo nĩ kuga kĩhiko gĩtũraga kĩrĩhagĩrwo thogora, kĩhiko nĩ kĩrĩ thogora, there is a price to everything valuable. Kindu giothe ona in fact kindu giothe kiheagwo value Nĩ wĩra ũrĩa ũthiĩte thĩinĩ wakĩo. Ngirathi ĩno ĩgĩkorwo ĩ ya plastic, ndĩngĩendio ũndũ ũmwe na ĩno ya glass, ya gĩcicio, tondũ gĩcicio kĩna wĩra mũnene na kĩna wĩra ũcio mũnene nĩguo ũrarehe thogora. Plastic hihi nĩ kĩndũ gĩtarĩ na wĩra mũnene. Kĩhiko nakĩo rĩ, nĩ wĩra, na nĩ wega kũmenyaga atĩrĩrĩ, Mr Njoroge, atĩ kĩhiko niĩ ndĩkĩgerekanagia ta metha ĩno. Tugiuga metha ĩno nĩ ya mbaũ rĩ, gũtirĩ mũtitũ ũkũraga metha, mũtitũ wothe ũkũraga mĩtĩ. Yoyagwo nĩ carpenter, akoya raw material, akamĩ shape ĩgatuĩka metha. Muoyanire na mũirĩtu wĩna all sorts of background iria ũtarĩ na ũhoti wa gũcontrol, agĩkũrĩra kũu, either akũrĩire gwa single mother, kana agũkũrĩire kwa abusive father, kana akũrĩire thĩinĩ wa environment ya kohi nĩ onaga nko no ũkorwo makĩte compound ĩmwe, maũndũ marĩa mekĩkaga ũguo meither agĩ create an attitude towards men. Ũcio nĩwe mwacemanirie campus kana wĩra-inĩ, ngoro ikĩnyitana. Ũmenye ona mwerana nĩ mwendaine, he kĩndũ ũtarutĩte, anko arĩ o ngoro-inĩ, abusive father arĩ o meciria-inĩ, na mami wao ũrĩa amwĩraga ũhoro wa rũme wĩ thĩinĩ wake. Rĩu oka gwaku rĩ, it is a journey of marriage. Na wendo ũyũ rĩ, wahũthĩra kiugo atĩ wendo nĩ ũnyamarania ĩ, no nĩ njũkĩte kũnũtia atĩrĩrĩ, andũ matihikanagia nĩ ũndũ wa wendo. Haya. It is a wrong philosophy and approach ya marriage. Why do people get married? Ndũbatiĩ kũhikania nĩ ũndũ wa wendo. Wendo nĩ end product ya a working marriage. Rĩu andũ Nĩ kũrĩ na mekũhikania mũtĩ nĩkĩ? na matunda. What would bring those people together? Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahikanie rĩ, nĩ ũndũ wa plans cia life, na nĩyo ĩtagwo vision. What do I have in life? Wa mbere, I'm a human being, nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda kũhikania. Ũndũ wa kerĩ, ndĩrĩ na kĩndũ ndĩrenda kũ achieve. No nyende gũikaraga na mũtũrĩre wa gĩkeno, no nyende gũkagĩa ciana na ndĩcirere na ndĩcithomithie, na no nyende mũndũ tũgũteithania nake thĩinĩ wa career ĩrĩa ngoragwo nayo. So marriage is about plans. Tũhikanagia nĩ ũndũ wa plans, na tũkahikania nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩrĩa tu plans nĩ cira amount kwĩ vision, tondũ vision ĩrakũ wendaga gũthiĩ kũ. Plans nĩ mĩtaratara ya gũkinya hau. Ũguo tũhikanagia tondũ ndĩna ũndũ ndĩrenda oke. In fact, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũtumia okaga mũteithia, okaga gũteithia kĩ. Kĩhiko nĩ gĩa ũteithio, kĩhiko nĩ gĩa gũteithania. I have this vision, ndingĩhota kũmĩhingia ndĩ wiki. Kũrĩ rĩmwe emotionally ta mũndũ ndĩrathiĩ thĩ, nĩ ndĩrabatara mwendwa wakwa, mũndũ ũkũnjĩkĩra hinya, mũndũ ngũcea nake na andeithie kĩoneki-inĩ. Ũguo rĩ, andũ matihikanagia. Love is an emotional feeling, nĩ kĩndũ tũiguaga, nĩ ta mũtĩ na matunda, Mr Njoroge, atĩ mũtĩ nĩ matunda ũciaraga, no matunda timo mũtĩ. Mũtĩ nĩguo ũproducaga matunda. Marriage nĩwe producaga happiness, joy na love. No andũ aingĩ rĩ, macemanagia, magathekania, magathiĩ tũkanyuaga cai kana tũkonana tũndĩti twĩrĩ tũtatũ, tũkambĩrĩria kuga, "Eh, ni nguonaga ngaigua mathĩna makwa mathira." That feeling ũngĩhikania nĩ ũndũ wayo, feelings, they are subjective. Feelings nĩ ũrĩa ũiguaga. Tarĩu wanyona tarĩu tondũ ndĩ show-inĩ ĩno, he feeling ndĩ nayo, kũrĩ na andũ mararathimwo kana maratarĩka, kana kũrĩ na mũndũ ũranjĩrorera. Ara utirĩ wanjĩra ũhana mũite, ũhana Paul Mũite. Koguo andũ maroraga, andũ maroraga kũrora biũ, ehe. But anyway, either way, ehe, feelings, koguo rĩ, ĩyo physical attraction rĩ, no ĩtwarithĩrie andũ mendane, angĩkorwo nĩ megũcoka ma-align na maũndũ mangĩ ma bata ta marĩkũ, other than rĩu ũhoro ũcio wa kĩwendo kĩu andũ maiguaga, tondũ tũiguaga tũrĩ anake na mũirĩtu ũkaigua nginya butterflies ũkĩmwarĩria rĩ, then kĩũndũ kĩu gĩcoke kĩ no nĩ gĩthiraga rĩmwe gĩkarega gũtuĩka ũhiki. No nĩgetha gĩtuĩke ũhiki na gĩtuĩke kĩhiko rĩ, what are other alignments ciagĩrĩire gũtwarana nĩgetha kĩhiko gĩkagacĩra? Kĩũndũ kĩu ona nĩ ũbatiĩ gũkĩ discourage. Kĩu gĩa kuona kairĩtu gakenda wĩ mwanake? Ĩĩ, tondũ githĩ ndũiguaga ũngĩgera raini ĩyo rĩ, mũndũ nĩ atumumaga. Life, love is blind. Is blind. Mũndũ athiaga atumumĩte ũngĩrũmĩrĩra feelings. He maũndũ ũkũigino na ira nĩ ndĩrapostire poster ndĩroragia kĩũria gĩkĩ gĩa conversation ya ũmũthĩ, na mũndũ ũmwe aranyandĩkĩra, aranjĩra atĩrĩrĩ, I wish I never ignored the red flags. No nĩ tondũ angĩkorwo atongoretio nĩ wendo, maitho mathire makĩgĩa nduma. Tuge na nĩ wendo nĩ feelings. Nĩ feel what is love? Love, Love is is also a feelings, feeling, eh? Is emotion. Nĩ kĩũndũ ũiguaga atĩ niĩ ngwendanirie, niĩ ndĩraigua ta itekũinũka ũmũthĩ ngũrara gwaku. Nĩ kĩũndũ mũndũ aiguaga kĩa wana ũguo, kĩũndũ So tondũ the feeling kĩu kĩa teenagers rĩ, kĩa hĩndĩ ĩyo andũ me teenage rĩ, no ũkĩigue to anyone else. To anyone else. Ona ũgĩũkaga gũcabwo kinya nĩ wĩita kĩrĩa wĩ mũkawa-inĩ, ũkona kairĩtu kau kana gagakwarĩria. Ta rĩu ona haha reception ndinaigua kĩũndũ, no ona haha reception rĩ, ngĩcabwo Ngĩcabwo white cai. chocolate rĩ, Nĩ ũkũigua. he kaũndũ ũrarĩrio. Na ũngĩkorwo ndũkwarĩirio gwaku rũcinĩ-inĩ ũguo rĩ, tondũ harĩa ũrerwo atĩrĩrĩ, welcome sir, how can I serve you? Thank you for being with us today. Ndakinya gwaku ona no ũkorwo ũkĩcomoka. Ona ndũnerwo is smart. Ona ndũnerwo is smart. He kĩũndũ ũngĩigua rĩu kumagia na ingĩhoya namba, ũmenye nĩ kwaritũha rĩu, tondũ ndĩra build relationship na feelings. That's a feeling. Like right now I'm not feeling anything because the lady is not in front of me. Ũguo ndũngĩ build atĩ o wona mũtumia, o wona mũirĩtu, o wona the opposite sex, ũkaigua kĩwendo. As a normal human being nĩ ũbatiĩ kũ frustrate kĩũndũ kĩu, ndũkagirie kũigua. Nĩ ũkũ appreciate, no ndũka build anything permanent on an emotional feeling. Kĩũndũ gĩa kũigua ndũkae gwĩ commit permanently. Haya. Tondũ kĩhiko nĩ long term. Haya, nĩ kũrĩ andũ maratwĩrorera, na mũndũ nĩ aimire gwake. Naima gwake rĩ, aimire rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ haro, matharaũ, o maũndũ o mothe ũrĩa mangĩka atĩ. Mũndũ ũcio rĩ, angĩcokia atĩa wendo? Ta rĩu ta tuga, my husband alinipiga mbele ya watoto wangu. Ũcio nĩ mũtumia ũraria ĩ. And I left that marriage 3 years ago, mĩaka 3 ngĩona niĩ ndikũhũrwo, ndirĩ ndarama. Ira rĩ, ciana ciakwa ikĩrorera TV rĩ, cironire mũtumia akĩhũrwo. As they were watching, they saw a woman being beaten by a man. Kuma ira matirĩ marakira, no kũrĩra. Ciana nĩ kũrĩra irarĩra. Nĩ ũndũ wa kũririkana haro ĩrĩa yatũmire Probably kĩhiko kĩa mami wao gĩthire. Kĩehere. No korwo maroraga baba wao makamwadimaya for some reason. No korwo nĩ amateithagia, nĩ amendete, no nĩ ũndũ wa mbara ĩyo rĩ, we ũhoro ũcio nĩ watinirio. Ũguo marora rĩ, they always blame that violence. Makona korwo mami ndahũrirwo, korwo baba nĩ akontrolire marakara make. Nĩkĩo kĩratũma mona violence rĩ makarĩra. No nĩ wega gũkoragwo kũrĩ ũndũ tũteretwo, you know, the One, topic ya nĩ ũmũthĩ topic rĩ, nĩ tũracoka ehe. kũrĩ ũndũ tũteretwo atĩrĩrĩ, that conflict is a reality. Nĩ tũrĩthiĩ tũhĩngĩcane. Nĩ tũrĩthi tũhĩngĩcane na tũkuruhane, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ona rĩmwe ti ithuĩ. Ta rĩu for example, no korwo mũthuri ũcio wagũthire mũtumia wake akũrĩire kĩhiko-inĩ mami wao ahũragwo nĩ baba wao. So this child adapted, agĩtuĩka emotionally influenced kuma aguo, their childhood experiences, trauma icio agĩkũra nacio. Na no gũkorwo ihinda rĩrĩ rĩ, tondũ mũndũ, what you are is what you project. No korwo kinya kũmũgũtha kũu amũgũthire, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgũtha atarĩ ona gũkĩgũthanwo. Ngwĩrire gũtirĩ mũndũ wĩkaga ũndũ ũrĩa atarĩ ona. Mind citũ cifomagwo nĩ experience iria twanagerera. No gũkorwo amũgũthire tondũ nĩ akorete kũndũ kwarũagwo, kana emotionally ndarĩ arutwo gũ contain anger kana kĩũndũ kĩa temper na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũguo rĩ, tũtierĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrakwĩra nguonaga ngona toro, niĩ nguonaga ngaigua nĩ kaba ndĩime, we ũkene, ũkenete, gĩkeno kĩu nĩ gĩakwa. Ndwerĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ hakinyaga handũ Agoka kwĩra uma. Agoka agakwĩra uime, kana ũkamũkora kĩũndũ-inĩ arakwĩra ona niĩ ndiũĩ ndekorire atĩa. Either I was never told atĩ forgiveness in marriage is constant. No nginya ĩkorwo kĩohanagĩra i. Kuohanĩra, ngirathi ya kuohanĩra ĩbatiĩ gũkorwo ĩ njihũru, na package ya kuohanĩra ĩtũire ĩbatiĩ gũkorwo ĩhingũre hĩndĩ ciothe, atĩ no ngũcomorere, ndakũrekera kinya ona ũtarĩ ũrehia, batiĩ gũkorwo ngũrekeire. Ndĩrenda tũikĩrie pastor. Yes. No tũtanaikĩria, ndehe kĩrĩa ndĩrenda kũũria. Tũũrio nĩ mũndũ wĩtagwo Njoroge wa Trocadero, akoragwo kũrĩa Eldoret. Kĩhiko-inĩ rĩ, na ndĩrarĩria mũthuri na mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ rĩ, ũngĩenda mwendwa waku akwĩre ma mũhĩtanie, kana mũtũre mũrũaga ĩ, kana akwĩre maheni mũtũre mũikaranĩtie? Kenjokere, reke thome, let me use his words, eh? Yes. Kĩhiko-inĩ rĩ, anga kaba maheni mangĩaka gũkĩra ma ĩngĩmomora? Think about that one. Nĩ mũndũ atĩrĩ ta Njoroge wa Trocadero, tondũ twĩ haha twaranĩrie na ngwĩraga kwaria ti gũtua cira, kwaria nĩ kwendana. Tũrageria kũhũthahũthanĩria mũrigo tondũ maũndũ maya ma no wone mũndũ akĩhota gwĩka kĩũndũ kĩnene mũno ta kũhota gũtwarithia gĩturera, no kaũndũ kanini ta kuohera mwendwa wake, kaũndũ kanini ta kwĩra mũndũ sorry, kaũndũ kanini ta kwĩra mũndũ nĩ weka wega na nĩ ũhana wega na nĩ mwendwa waku na mũikaranagia nake nyũmba, no akorwo ge karitũ mũno. Nĩ tũgũcokereria ndũmĩra ciũria namba itũ ya SMS nĩ 22488. Tũrarora thiri, hitho na maũndũ maingĩ marĩa tũterirwo megiĩ ũhoro wa kĩhiko tũtanahikania. Tũracoka thutha wa kĩndũ gatarĩ kũraya. Rũciũ rwaku nĩ rũragwĩta ũkathika Institute of Business Studies. Ũmũthĩ nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. Gũkũ Tips College to gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke ya attachment nĩgetha thabarĩ yaku ĩrũngĩke ũũ wega. Tips College, the highway to future success. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative, ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million, ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Rĩha ũkue, honokia mbeca makĩria na Heritage Mabati Mills. Wĩgwatĩre discount ũtangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na ciringi 353 harĩ mita, na mo brick tile na Roman tile na ciringi 370 harĩ mita. Delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ, no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku ũkũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa 2 tu, ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũhũrĩre thimũ 07 46 667 456. Marubani wametambua styles za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Abel Kiprotich Mayo, natoka Trans Nzoia County. Nilipanda ndege na shilingi 100 hadi nikatoa shilingi 300,000. Hii pesa napanga kukamilisha karo yangu ya shule. Nina ndugu yangu mdogo na dada yangu mdogo ambaye nafaa kuwalipia pia fee na pia kuanzisha mradi ambaye itanisaidia kupata pesa zingine. Nĩ hakoragwo he important kũrora ũndũ wa mbere kũrĩa riũa rĩrauma na kũrĩa rĩraset. Ũbatiĩ gwaka ũndũ riũa rĩragera igũrũ nĩguo kĩrĩa gĩkũingĩra no kaũrugarĩ kanini, no ti riũa rĩrĩa rĩa direct. He mbũri iria nyingĩ cikuaga rĩ, yes, like the highest percentage ũngĩrora chukua ni ũndũ wa worms. So mnyama akizaliwa tunakuja tunamua directly kwa system, then the system inatutengenezea an automatic tag number. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. We ũranjĩndorera harĩa ũrĩ rĩ, Tondũ nĩ twa challenge nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Trocadero kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Eldoret rĩ, mũthuri waku angĩmenya ma rĩ, kana mũtumia waku angĩmenya ma rĩ, tondũ arata anyu nĩ moĩ no the spouses matiũĩ rĩ, no aikare no mũtũranie kana ma ũguo twerwo nĩ Njoroge, twĩrage andũ ma tũmeragĩre maheni nĩgetha maheni make mũciĩ nayo ma ndĩkaũmomore. Ngwĩciria nĩwanyita na it's a very serious concern, eh? Yes. Nĩ analogy. No wanjĩra atĩrĩrĩ, ingĩkwĩra ma ingĩhenia mũtumia wakwa kana henia my spouse rĩ, ma no ĩrĩũka. Ma no ĩgoka. So the best thing nĩ kũmwĩra ma ũmũthĩ. Ĩĩ, maheni rĩ, ingĩmenya ndamwĩra ma nĩ egũthiĩ, ĩyo nĩyo reality, no agathiĩ. Maheni nĩ manjerere, nĩ gũcerithĩria ndĩracerithĩria ma. Ndakĩrirwo atĩrĩrĩ, tondũ ona ngĩrora topic itũ harĩa TV nĩ yandĩkĩtwo thiri na hitho. Yes. Hitho imwe kaba gũkua nacio na thiri imwe kaba gũkua nacio. Na thiri ici na hitho ici rĩ, ciokire atĩa gũtuĩka thiri na hitho? Tondũ maũndũ maingĩ rĩ, nothing goes wrong, everything started wrong. Angĩkorwo mũkĩdate, mũgĩkũt na kũrĩa mwacamanĩirie nĩ mwambĩcire na maheni, nĩ ũririkanaga ũrĩa twaragia tũrĩ mwana, tũkoiga atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũkahenia no gekũingĩra box. Maheni mau mangĩhĩtia maciare kĩndũ permanent, ũmenye ũgũtũra ũpruvĩte atĩ maheni nĩ mawakaga. Ona gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ corruption nĩ tondũ harĩ mũndũ wathire akĩoya kĩndũ na akĩhitha na ndanyitirwo. Rĩu mũtũrĩre wa ũici ũgĩtuĩka nĩguo lifestyle, ĩgĩqualify in marriage. Why introduce maheni na mahĩtie mawak, ũkũmove into a life of lies, na ũrĩbataraga maheni ma gũkava maheni marĩa mangĩ, na nĩ ũgakinya handũ ũriganĩrwo nĩ the string ya maheni marĩa wanahenania, wĩkore kinya in unmanned cases situations, wĩkore nĩ waria ma ũigĩte ndũrĩ mwana nja. No nĩ ũgekora hĩndĩ ĩmwe ona ũhũrĩte kanua mũtwaranĩte ũguo, ũhũrĩirwo gathimũ kana ũgatũmĩrwo ka message, ũgĩgaiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ eciragia mũndũ arenja mbia kũ? Githĩ ndiramũtũmĩire mbia oro rĩu? Mũtumia akũrie nĩ ũratũmĩire mbeca, nĩ nĩ wanyitwo. Kana akorwo nĩ mũtumia ndwakĩmũnyita na ũndũ ũyũ ũngĩ. Nĩ wega kũtheria ma, kwaria atĩrĩrĩ atĩ meno nĩ ĩgũtura. Na niĩ advisaga atĩrĩrĩ, Mr. Njoroge, angĩkorwo nĩ ũrona ma ĩno nĩ nditũ mũndũ gũikara nayo kana kũmĩmenya rĩ, nĩ wega kũria advice nĩ atĩa meno ĩngĩ communicatwo, nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩ lose a dear one nda disclosagĩrwo rĩmwe atĩ na thimũ ĩhĩng'ania nĩ gwekĩka ũũ, nĩ gwekĩka ũũ. There is a mechanism to introduce this truth. Ũguo no ũrie atĩrĩrĩ, ingĩra mũtumia wakwa atĩa atĩ nĩ ndarĩ na mathirĩ kana nĩ ndarĩ na kĩũndũ gĩkĩ, atĩ kana nĩ ndendirie ndũĩ? Ona ndonire andũ amwe, harĩ mũndũ ũmwe wanjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ arendirie mũgũnda no ndarenda kũmenyeka nĩ endirie, nĩ endirie mĩaka ta 5 mĩhĩtũku. Kĩrĩa gĩtũraga briefcase-inĩ nĩ photocopy ya title deed, no transfer nĩ ciahappenire tene. No rĩu mũtumia nĩ arabanga atĩrĩrĩ, nĩ tũikarĩte mũno gũkũ ĩ, nĩ tũbatiĩ kwambia gũita material harĩa twagũrĩte. Nake endia mũgũnda akĩrĩgie kũgũra hangĩ nĩkĩ? Rĩu ũkoria atĩrĩrĩ, nona korwo nĩ agũrire hangĩ, ĩyo ĩngĩrĩ ma. No he maheni me haha ĩ, arenda gũthondeka atĩ ngũtũra hithĩte maheni maya nĩgetha ndigate kĩhiko, ndikere mũtumia nĩ ndendirie mũgũnda na mbeca ngĩitanga kana ngĩgũra kĩna gĩkĩũrĩra, maũndũ ma mũthemba ũcio. But you should be looking at mũthenya ũrĩa ma ĩkoimĩra rĩ, gũgaikara atĩa. Haya, he mũndũ ũracoka akamũhũra inyuĩ andũ a kanitha, atĩ andũ mahĩtania mũmera mahoe as opposed kũmateithia kũhũrana na the problem itself, atĩ ĩraga mũndũ atĩrĩ, reke tũhoere kĩhiko kĩanyu, handũ ha mũmonie how to handle the situation at hand. Angorwo nĩ mũndũ ũhĩtĩtie erwo aige sorry, no mũramera mahoe. Angorwo nĩ na kũmũrutũrũra kĩũndũ kĩu, angorwo nĩ kĩndũ kĩrakamagia rĩ, kiume. Ĩĩ, maita maingĩ twĩ guilty nĩ gũ treat marriage na rĩrĩ as an emotional experience. Ũgakora atĩ mũtumia oka akwĩra nĩ mũrakaru kana nĩ ahũrĩtwo, kana mũndũrũme oka akwĩra nĩ ahenetio nĩ mũtumia rĩ, ũgatreat tarĩ experience ya emotions peke yake, ũkaga kuona atĩ haha hena kĩhiko kĩrabatara gwakwo nĩ ũndũ wa rũciũ noke. Kando na mahoya, kando na kũmũthomera kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ guidance, nĩ tondũ aya nĩ andũ me thĩinĩ wa ũndũ maraka na no mende ũrũgame ũguo thĩinĩ wa kanitha-inĩ rĩ. My advice na ũrĩa niĩ advocataga nĩ atĩ pastor angĩkorwo ndathomeire kana ndekĩte counseling, nĩ wega kũhoya na nĩ wega kũiguithania andũ na ũngai, no nĩ wega kũmarifaa To a counselor. To a counselor, nĩgetha amateithie kũwalk. Nĩ ta ndeheirwo mwana mũrwaru, mwana ũcio niĩ nĩ ngũmũhoera tondũ Ngai nĩ aringaga ciama, no nĩ ngũ advise nyina mwana ũyũ atwarwo thibitarĩ, na akorwo nĩ mbia atoima nĩkĩo gũkaga kwa mahoya rĩ, ngũhoya, na akorwo ndĩna kĩndũ kĩnini no ndĩmũteithie kana ndĩmũ-connect na mũndũ ũngĩmũteithia kana ndĩmũ advice of the agency ya mũrimũ ũcio, atware mwana thibitarĩ. Ũguo kĩhiko gĩtibatiĩ gũtritwo tarĩ just a demonic happening ya mũtungatĩri, na tũticobaga maũndũ mothe tũrĩ atungatĩri, no nĩ tũtwaraga andũ igũrũ. He mũtungatĩri mũrata wakwa wetagwo Reverend wa Ihenya wa kũrĩa Kĩgaa. Kĩgaa nĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Gatũndũ kĩa Mwangi. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ marekei maũndũ mamwe ma marĩ ikaraga namo nginya ũgakua namo, tondũ rĩrĩ, ona Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, ona gũka gwa baba gũtirĩ mũndũ ũĩ. Koguo Ngai gakandi kau ga gũcoka rĩ, nĩaigire ithiri yake, gũtirĩ mũndũ ũĩ rĩrĩa gũgokwo, no nĩaigire nĩaigire kwĩna signs, nĩ mũkonaga signs of God coming, eh? Ĩkĩo no kũgweta gweta, no reke ngũcoke ngũrikie ũrĩa ũnjokerie. Njoroge mwĩna pastor, njoheire mũthuri wakwa makĩria ya maita 10 nĩ gũtharia. Koguo nĩ henaga pattern, eh? Atharagia na andũ ngũrani, na wona aga mbia agacoka mũciĩ. Rĩu niĩ nake twĩ guka na cũcũ, njĩke atĩa? O nĩ guka wĩna mĩtugo ĩyo. Nĩ kaguka. We guka ũtige maũndũ macio, mĩtugo ĩyo ti mĩega. Ona ndanaigua ibuku rĩtagwo rĩa Siraki, atĩ anga mũndũ mũmbani mũkũrũ. Rĩu rĩ, kĩũndũ rĩu kĩu kĩa guka nĩ kuga nĩ ũndũ akũrĩire, yani ena experience thĩinĩ wakĩo. Naguo amuoheire Atĩ maita 10. Nĩ addicted. Koguo nĩ kũndũ ngũrani ngũrani, maita 10. Na no njokerie cũcũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma kĩhiko bado gĩthiĩ na mbere, tondũ ndĩreciria cũcũ aroria arĩ o kĩhiko-inĩ. Aroria njĩke atĩa rĩu. Aroria rĩu njĩke atĩa. Exactly. Na kĩrĩa kĩngenagia rĩ, nĩ twarĩkanire naye gũtirĩ thĩna mũnini na gũtirĩ thĩna mũnene, That's no mamwe it. nĩ tũrĩgĩthekaga tondũ no tũgagĩkena Nĩ tondũ ũgũtheka. nĩ guka. Guka rĩu ũngĩrora rĩ, nĩ ũgũtheka, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, no gũkorwo ũndũ ũyũ nĩ hau twagweta atĩ ti kaba henanie hithe maheni, no nĩwona haha tũrerwo atĩ angĩkorwo nĩ guka rĩ, na ndĩmũnyitĩte maita 10 rĩ, ũreciria guka aganĩte maita maigana angĩgakinya gũkũra kana kũnyitwo? Kana kũnyitwo nĩ maita maingĩ mũno, tondũ maheni matitũraga, maheni nĩ manyitagwo, kwĩ hĩndĩ yũkaga mekoimĩra. Na no wega kugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ ithuĩ tũrĩ andũ me beyond us, na njĩra ya kũmanina ti kũmahitha, njĩra ya kũmanina nĩ kũmoimbũra nĩgetha ũteithio. Ta rĩu no ũkorwo guka ũyũ ambĩrĩirie tene gũ struggle na immorality, agĩ struggle, rĩu ara struggle na andũ tarĩ rĩu nĩ akũrire, no bado mũtugo ũrĩa tondũ nĩ watuĩkire part of him, nĩguo rĩu ũracũngĩrĩra, na no ũkorwo tũtiũĩ marĩa aragerera. Ndĩronire andũ angĩ, ndĩronire guka ũrathiĩ kũgũra nyeni, arathiĩ akagũra nyeni agakererwo. Rĩu ona tondũ nĩ ainamĩte ũguo, ndĩreyũria atĩrĩrĩ, erugagĩra atĩa? Tondũ twaranĩria nake aroigire atĩrĩrĩ, gwakwa rĩ, mũndũ nĩwe wĩrugagĩra, mũndũ ona akomaga ũrĩrĩ wake, no nĩ akũrũ na nĩ andũ mena indo, no nĩ we athiĩ akererwo tũnyeni twake oke erugĩre mũkũrũ. Maheni makũnyitaga mayamo yumaga rĩrĩa ũtangĩhota gũteithia, tondũ no ũkorwo rĩu ta haha ona rĩu guka angĩtua rĩu gũka kwĩrĩra cũcũ, ambĩrĩrie kũmwĩra, "I swear, ndehĩta niĩ tondũ nĩ wanyita rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũico na ndigeka ũũ rĩngĩ." Cũcũ ekũmũrora na experience, atheke, oige, "Ũreciria njiguĩte statement ĩyo maita maigana kuma kũrĩ we?" Tondũ meno nĩ yacereirwo mũno, maheni rĩu nĩmo meho. Ũguo nĩ kuga ona angĩtiga ũmũthĩ egũthiĩ na mbere na gũsuspectwo. But my advice would be, kaĩ atangĩhe cũcũ retirement gift, oige, "Niĩ ndakwĩra atĩrĩ, mũtwe wakwa ndanakũhenia, nduire nyumaga nja, no kuma rĩu rĩ, ngwenda gũkũhe gift ya gũtuĩka mwĩhokeku." Haya, mũthuri wakwa tũranagia thimũ yakwa na andũ arĩa njaragia nao nĩ advice. Njĩtagwo Shiro. Tũkĩhikania gũtiarĩ thimũ, ta maitũ gũtiarĩ thimũ, kana arĩa mahikanĩtie na kabere gũtiarĩ thimũ. Rĩu kwĩna thimũ. Thimũ nĩ part and parcel ya ũtũũro. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe wa communication thĩinĩ wa marriage. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma mũthuri waku aigue insecure? Na we mwenyewe rĩ, nĩkĩ kĩragiria access thimũ yaku? We mwenyewe nĩkĩ kĩratũma ende kũrũmĩrĩra thimũ yaku? No ũkorwo aragwĩcirĩria nĩ kũrĩ na arũme ũraria nao, kana kwĩna deals hidden, tondũ ona rĩmwe ona rĩngĩ ona ti arũme, no ũkorwo ona rĩngĩ kũrĩ biacara wĩkaga na mũthuri ndoĩ nĩ waigire biacara. Kũrĩ o maũndũ mangĩ hihi angĩkira agakũrora akona nĩ wagũra, nĩ weka ũndũ mũna, na akorwo ndagũcũkagĩra ũhoro wa gũkorwo wĩna mũndũ, no ũkorwo nĩ eciragia gwĩ kũndũ ũrutaga mbeca. Ĩyo no ĩkorwo ĩ njĩra ĩmwe. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũtaranĩirie? Communication. Marriage ĩngĩaga communication, na communication to ya maũndũ marĩa mothe mega, nĩ kinya marĩa moru. I am feeling ngũkwĩra niĩ nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ũrutaga mbia kũ? Na tweka budget itũ ĩkoragwo ĩhana ũũ, ko tangĩthereria ũnjĩre ũrĩa ũcĩbaga ũgathiĩ, ũrĩa atumia moigaga atĩ 100 rĩna mũtumia nĩ ta 1000 na mũndũrũme. Yeah, you're right. Ũmũtarĩrie. Nawe mũtumia rĩ, what is there to hide? Tondũ the more you hide, the more I become suspicious. O ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere gũgwĩcukĩra na gũgwĩkũĩra rĩ, noguo naniĩ ndĩratake measures. Na nĩ kũrĩ andũ amwe mekaga reaction makoiga atĩrĩrĩ, an eye for an eye. Angĩkorwo wĩ kwĩ mũndũrũme mũna nĩ ũgiragia thimũ yakwa ndĩmĩone, ona nĩ ngũmĩkĩra password na nĩ ngũ introduce kamũndũ mwena wa kando. Handũ ha mũkinye hau rĩ, kaĩ mũtangĩikarania? Okay, nĩ kũrĩ njĩra ĩmwe hũthũ mũno nyonaga andũ makiuga, akoiga atĩrĩrĩ, njĩra ĩrĩa hũthũ ya gũsolve maũndũ maya rĩ, thimũ yakwa ndĩikare ĩ yakwa na thimũ yaku rĩ ĩikare ĩ yaku, no ndũnatharia thimũ ĩyo meciria-inĩ makwa ndĩnaikara ĩ yaku, tondũ thimũ is a gadget, we wĩ wakwa, emotionally we are connected. No na mũthenya ũrĩa tũgũtuĩka romantic kana tũgĩe na intimacy, in my mind ndĩrĩkoragwo hĩndĩ ciothe ngĩciria ũndũ ũngĩ. Tũtira climax na kũitĩkĩrĩra rĩu kwa wendo emotionally, tondũ tũtinjerete, nĩ ndĩragũ suspect. Kĩũria, is it the conflict citũmaga andũ matigane, kana nĩ ũrĩa tũgeragia gũsolve conflict icio? Tondũ ũnjirie conflict, wende twende kana tũtiende, hĩndĩ ĩrĩa othe maingĩra kĩhiko-inĩ, no nginya mũrĩkora mahĩngĩca, no nginya mũrĩhĩngĩcana, no nginya mũrĩthiĩ mũhĩtanie. Nĩ mahĩtia matũmaga tũhĩtanie, kana nĩ ũrĩa tũgeragia gũsolve mahĩtia mau gũtũmaga andũ matigane? Nĩ ũrĩa tũ makinya marĩa tuoyaga tũkĩ approach mahĩtia nĩmo matũmaga either tũthiĩ na mbere gũikarania kana tũgwe. Conflict management, conflict resolution thĩinĩ wa kĩhiko is very key. For example, na nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo na so many lines cia kũmũteithĩrĩria. Ta rĩu andũ arĩa kanselaga, arĩa hihi mekwenda gwĩka kĩhiko rĩ, njĩra ĩmwe ya kũmateithia rĩ, nĩ atĩ nĩ makoragwo na andũ metagwo best couple. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kũrĩ in-laws a kĩrathimo. Ũndũ wa gatatũ, nĩ kũrĩ mũtungatĩri. Ũndũ wa kana, nĩ kũrĩ arata ega marriage ciao cirũgamĩte. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna handles icio rĩ, cigũteithagia mwambania na mũtumia waku, mũkararanie, mwĩrane ũũ, mũiguane, mũkinye handũ ha to agree to disagree. Nĩ mũkuga atĩrĩrĩ, ndũkĩreke tũrore opinion ya our spiritual parents, ndũkĩreke tũrore opinion ya our best couple, ndũkĩreke tũrore opinion ya counselor, ndũkĩreke tũrore opinion ĩno ĩthiaga ĩgĩsecuaga kĩhiko. Ũguo rĩ, thĩinĩ wa conflict resolution, couple nĩ marabatara mũno gũkorwo na some fallbacks, resources maigĩte cia kĩhiko. Na andũ nĩ mahotaga kũinsure mbia, andũ makahota kũinsure ngari na nyũmba, no matiinsuaga kĩhiko. Ah, rĩu kũrĩkia tũrarĩkia, ndĩrenda tũhe take home maũndũ mamwe megiĩ ũhoro wa thiri cia kĩhiko, maũndũ marĩa tũtoĩ na marĩa tũĩ, in like one minute wĩke summary. Yes. Ũndũ wa mbere ũrĩa ingiuga wa kĩhiko, communication nĩ ya maũndũ mothe mega na maũndũ mothe moru. Ũndũ wa kerĩ, trust. Trust, ambanĩrĩria na mwendo waku na kũmwe 100% trust, ũke ũkĩreducaga, na ĩkĩreduce rĩ, mũkamĩnegotiate. Ũndũ wa gatatũ, respect is two way, kũheana gĩtĩo, ũtĩe mũtumia waku na gũtikagĩe mũndũ ũrĩa wathagwo, inyuerĩ mwĩ kĩhiko-inĩ as equal partners. Ũndũ ũcio nĩ ũkũmũguna. Na wa kana nĩ intimacy. Nĩ wega kũmenyaga atĩ kĩhiko gĩothe climax yakĩo nĩ gũtuĩka one. Wendo wanyu ũtũre ũtathiraga, wongagĩrĩrwo harĩa wathirĩkĩra, ũkongererwo. Na ũndũ wa mũico, commitment, atĩ kĩhiko gĩtirĩ exit, tiga nĩ ngoma agĩũka, tiga nĩ maũndũ moru magĩũka. Kĩhiko gĩathondeketwo nĩ Ngai tũteithanagie na gĩtũre gĩ the best place to enjoy Your hard labor. He namba yaku ya thimũ, mathaa makwa nĩ mathira. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 743 631. 631, cokera rĩngĩ. 0725 743 631. Thank you mũno, na ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtungatĩra andũ. Anjĩre kanitha ĩkoragwo harĩa Kĩno. Ĩ harĩa Kĩno. Along Waiyaki Way, opposite Mama Ngina Primary School. Asante. Voice of God Church. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Joseph Kinyanjui, tũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ, na nĩ ciũria iria cikoho nĩ ciatũma ngoro yakwa ĩiname, tondũ mathĩna mamwe ndona me mĩciĩ-inĩ, ma andũ mamwe maranyandĩkĩra mathĩna mamwe maragerera mĩciĩ-inĩ yao, by then ndamaka. Na niĩ nĩngũkwĩra, we ũranjĩndorera gwaku ti kũũru, ũngĩkotha ũthome ciũria iria ciĩ haha na mathĩna marĩa andũ maragerera, tũkamũhoera Ngai ateithie kĩhiko kĩanyu, no mũno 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 kũringana na ũrĩa pastor atwĩra, mũngĩrema no inyuĩ erĩ, cariai mũndũ neutral, na kũngĩrema ũguo mũcarie mũndũ counselor. Kũngĩrema macio mothe rĩ, mwĩcokai mbara nginya mũranie nĩ hatwaterĩirie ikinya. Angorwo ti ũndũ ũngĩrema rĩ, niĩ ndikuga mũrũe kana mũragane, no ndona mathĩna maingĩ mũno marĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩkĩo mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ciothe tũrĩkũrehagĩra atarani matiganĩte, tũkageria gũthondeka mĩciĩ itũ. Reke ndĩmũtige na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Farmhold, na ũgũkorwo arĩ ũmemerekia mũrĩhĩre Farmhold Ventures ithaa rĩa thaa 2 ũguo na kĩndũ ndagĩka 25, no nĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ni reke ngwĩre ũtindie wega, tũnene mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra ĩno rũcinĩ.